A Churchill Show nĩ icokete na nĩ ngũkorwo ngĩ take that opportunity ya gũcoka Churchill Show. Ũcio kũu nĩ mũciĩ na ndũngĩhota, mũndũ ndangĩhota kuma na kwao mũciĩ atĩ atuĩke nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ. Ona ũngĩthiĩ ũrũre ũrũre ũrũre, mũndũ acokaga o mũciĩ. Whether on screen or behind the scenes, Churchill huko ni nyumbani bado niko. Thutha ũyũ nĩtũrona mũkĩrutithania wĩra na Joy wa Macharia na maita maingĩ nĩ marĩa hihi wanarutithania na andũ aingĩ. Hihi vibe yaku na Joy wa Macharia ĩkoretwo ĩhana atĩa? Vibe yakwa na Joy wa Macharia nĩ njega mũno tondũ Joy wa Macharia nĩ akoragwo arĩ na energy arĩ wĩra-inĩ na in herself, apart from gũkorwo atĩ nĩ mũmemerekia, nake no mũndũ ũkĩrĩ na kĩheo gĩake thĩinĩ wa art, so nĩ tũrahota gũ combine art itũ. Niĩ art yakwa nĩ ya comedy, nake art yake nĩ ya music. Tũga combine art ĩyo tũkarehe show njega mũno thĩinĩ wa Inooro ĩtagwo Shua Shua. So wĩra nĩ mwega mũno kũrĩa kwa Inooro. Karwĩmbo, kũrĩ andũ marakwĩrorera live, na no twende kũmenya hihi mũndũ angĩenda gũgũ support, gũtabania igongona rĩu rĩ, angĩhota gũgũkinyĩra atĩa? Namba yakwa nĩ ngũkorwo ngĩmĩ release thĩinĩ wa social media ciothe, no namba yakwa ya thimũ, na yakwa ndĩrĩ manager. Surprisingly, niĩ ndikoragwo na manager, I am my own manager. So wahũra namba ĩyo nĩ niĩ ũkũnyita. Namba yakwa nĩ 0720 311 695, 0720 311 695. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita, na no nyende nginya kũngĩkorwo kwĩna corporate entities mangĩenda mũthenya ũcio gũpartner na niĩ, tondũ nĩ event nene tũrabanga ĩyo ya first of September, nĩ ĩkagucĩrĩria andũ makĩria ma 6,000, 7,000. Target itũ nĩ from 6 to 7000. So mũndũ ũngĩenda hihi gũkorwo no ende gũka tũkorwo tũrĩ in partnership, already kũrĩ mokĩte, na kũngĩkorwo kũrĩ angĩ marenda gũka no moke partner na mũthenya ũcio tũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra clients ake, no oke tũpartner na tũrute wĩra hamwe mũthenya ũcio. 0720 311 695. Karwĩmbo, nĩ tũkuonaga event-inĩ nyingĩ cia aini na mostly irabu-inĩ. First of all, thiriti yaku na aini nĩ ĩrĩkũ? Na rĩngĩ nĩ ũhũragwo mbara nĩ gũthiĩ rĩngĩ gũtabania magongona irabu-inĩ? Reke njuge, gũthiĩ kĩrabu rĩ na gũtabania igongona ti kũhoya mũhianano. Na niĩ ndikoragwo na thĩna na arĩa mekagĩra event irabu-inĩ. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kũma support. Niĩ event ona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngumo cia rũĩ kana ĩrĩ kĩrĩma igũrũ, bata nĩ ũrabatara support yakwa, niĩ ngũthiĩ hau ũrabatara. Ũhoro wa gũthiĩ kĩrabu-inĩ ndirĩ ndona hena problem. Problem nene rĩ nĩ after wathiĩ kĩrabu-inĩ rĩ, weka atĩa? After wathiĩ kũu bar rĩ, weka atĩa? Event yaku wamĩtwara bar rĩ, we nĩ ũrateithĩka? Ũrĩ mũini, ũrĩ mũmemerekia, ũrĩ comedian, nĩ ũrateithĩka? Tondũ ndikuona bata wa gũtwara event horo-inĩ ũthiĩ ũikare kũu na ndũgũteithĩka kĩrĩa ũkwendaga gũteithĩka. Harĩa ũngĩhota gũtwara event yaku na ũteithĩke rĩ, hau nĩho wagĩrĩire kũmĩtwara. So niĩ aini arĩa mũno tũkoragwo tũrĩ athiritũ imwe nao mekagĩra event ciao irabu-inĩ, na ngoragwo ndĩ MC wa irabu-inĩ, na to rĩrĩa kũrĩ na aini, nginya hĩndĩ ĩrĩa rebi marenda gũkena ũguo. Why I do that? Kũrĩ hĩndĩ mũndũ aikaraga thĩ ĩno atoĩ purpose yake, ũndũ ũyũ warehirwo thĩ ĩno wĩke atĩa. Niĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩmenya purpose yakwa. Ngĩaria na Gĩthũngũ, my purpose is to make people happy irrespective of where you are. I just make people happy. That is where I was born, that is where I'm here, and that is the life I live. Andũ maikare makenete, ka mũrĩ kanitha-inĩ, ka mũrĩ kĩrabu-inĩ, ka mũrĩ kũ, people should be happy. Nĩkĩo thiaga kũrĩa andũ marĩ. Haya, Twanakuona mũno ũgĩsupportwo nĩ Nyox wa Kata, na rĩu nĩ wakinya gwĩka Thanksgiving. Nĩ akoretwo arĩ one na kĩrĩa na njani ĩyo yaku, ũngĩmwĩra atĩa? Nyox wa Kata, apart from gũkorwo nĩ tũrutĩte wĩra nake, nĩ my friend, a very good friend of mine. Na Nyox akoragwo arĩ mentor, na ũngĩcemania na Nyox in person, onawe no kũmwenda ũngĩmwenda, tondũ nĩ arĩ ideas, nĩ mũ creative na nĩ mathari, nĩ mũndũ ũngĩgũteithia mũno. So mũmũ expect gũkorwo mũkĩmuona onake arĩ event-inĩ ĩyo, tondũ ona gũtuĩka thikũ ici ndarakĩrehe mũgithi, tũtirarehe mũgithi nake, bado tũraruta wĩra onake kũrĩa kwa Inooro. So she is one of mentors na arĩa rĩu makĩũhĩgĩrĩire wĩra ũyũ mũno wa events na ũmemerekia. Karũmbo, twanona show nyingĩ cia Gĩkũyũ cia comedy cigĩũkaga cigĩthiraga. Hihi we wĩ ta mũthekania rĩ, hihi gĩtũmi gĩa show ici itirũgamaga gwa kahinda karaihu nĩ kĩrĩkũ? Mbere mbere, show ya stand up comedy gũkorwo ũkĩmĩ sustain nĩ ĩbataraga resources nyingĩ mũno mũno mũno. Mũndũ ũmwe arĩ wiki no ũremwo nĩ kũmĩrũgamia. Nĩ yendaga andũ like minded mũkorwo mũrĩ hamwe, tondũ show nĩgetha ĩrani wega nĩ yendaga about crew ĩrĩ iki, nĩ yendaga crew ya andũ makĩrĩte andũ 30, like 30 people, crew theri hatarĩ mũndũ wonete on screen. Ũngĩambĩrĩria kuma na creative directors, ũke andũ metagwo camera people, ũke andũ metagwo ushering, ũke andũ arĩa rĩu magũkorwo makĩbanga na floor managers, ũke kĩndũ gĩgwĩtwo editing. Most of the media stations iria cingĩhota gũkorwo ikĩonania stand up comedy rĩ, no maremwo nĩ gũkorwo magĩkinyia kũhota kũgũra kĩbindi kĩu, tondũ nĩ kĩrĩ hinya mũno gũ produce. Stand up comedy is the hardest to produce. Ũguo kĩngĩkorwo gĩtarĩ na andũ like minded mũke hamwe, mũtakwamba gũtara mbeca, mũkorwo mũgĩcuti kĩbindi kĩu. What do I mean by like minded people? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, hakorwo na harĩ na mũndũ ũgũka akorwo na kamera ciake na ndararĩhwo, hakorwo harĩ mũndũ ũgũka nĩ director, creative director, na ndakwamba gwĩtia mbeca nyingĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩbindi gĩkahota kwĩ establish kĩo kĩene, kĩambĩrĩrie gwĩtwara, hĩndĩ ĩyo norĩo kĩngĩhota kũrũgama. Otherwise, mũndũ angiuga arenda kwambĩrĩria stand up comedy nĩgetha ĩthiage on air, nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩ na tũmirioni kadhaa. You need several millions. Ũguo support iyo nĩyo ĩrabatarania mũno nĩgetha twambĩrĩrie. However, all hope is not lost. Niĩ ndĩ na ma mũthenya ũmwe no tũgakorwo na kĩbindi kĩega mũno gĩgakorwo gĩgĩthiĩ media station-inĩ. Na ta rĩu tondũ nĩ gũkĩte media station nyingĩ mũno, nginya cia online, o mũndũ harĩa arĩ nĩ media station yake, ndĩna ma rĩu no tũhote gũ sustain, no tũhote gũ sustain kĩbindi gĩa stand up. So kwĩna hope nene mũno. Maita maingĩ, Karwĩmbo, nĩ tuonaga andũ arĩa mareka magongona makoragwo makĩ introduce event ciao maybe like 3 months kũrĩ igongona rĩao. Na we tuona wa introduce igongona rĩaku in less than a month, angĩkorwo igongona rĩaku nĩ rĩa 1st of September. No twende hihi ũtũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire ndũkana introduce igongona rĩaku ta mĩeri 2 kana mweri 1 mũhetũku. Na ũndũ ũcio ũngĩ, hihi nĩ watwĩra nĩ gũgakorwo na atangathi, nĩ gũgakorwo na aini, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana nĩ gũgagĩkorwo na maybe chief guest kana mũndũ ũgakorwo ũkĩhumba igongona rĩu rĩrĩ? Igongona rĩu, chief guest rĩ, ũrĩa ũconfirmĩte na akauga nĩ agoka rĩ, nĩ cambĩki wakwa, fan wakwa, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria, mũndũ ũcio ũnicambikiagĩra, mũndũ ũcio ũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩramemerekia, na hihi mũrutwo ũcio ndathomithagia na aciari acio ndathomithagĩria ciana, acio nĩo tũgakorwo tũhete red carpet. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo hihi ngiumia igongona rĩakwa 3 weeks before nĩ gũtuĩka atĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ simple. Onakorwo ndatigire warimũ rĩ, ngoro yakwa ĩkoragwo ĩrĩ o ya mwarimũ. O ũrĩa wonaga mwarimũ na tũmaũndũ twake tũtikoragwo atĩ tũkĩrĩ exaggerated, ti maũndũ atĩ magĩkoragwo makĩbangĩtwo atĩ magakĩendia guoya. Niĩ ngoro yakwa noyo ya mwarimũ. So rĩu niĩ no simplicity ũcio wakwa wa mwarimũ, nĩkĩo ndakiuga igongona rĩakwa andũ makũrĩmenya rĩu. Ningĩ arutwo aingĩ marĩ mũciĩ, arĩa hihi arĩa ndĩrakĩrigĩrĩria gũthomithia, aciari arĩa ndĩrarigĩrĩria gũthomithĩria ciana ciao, na nĩo mũno mũno ndĩrenda maka-attend igongona rĩrĩ. Ona atongoria onao no ndĩmetĩte, atongoria a bũrũri mũgima, atongoria kuma Nyĩrĩ County, kuona mauga nĩ magoka, ona ũmenye nĩ fans akwa. Ũguo chief guest nĩ ithuĩ tũrĩ ithuothe, mafans na mashabiki. Karwĩmbo, thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩ nene na rĩrĩ ũreka Thanksgiving, has it been a journey ĩna mĩigua kana ũkoretwo ũgĩthiĩ very smooth, ũndũ ũngĩkiuga atĩ wauma haha wakinya harĩa? How has it been? Thabarĩ yakwa nĩ thabarĩ itahotaga gũtarĩria ĩrĩ very straight. Tondũ ĩthiaga yakinya handũ ĩgathiĩ direction ingĩ ona niĩ itagwĩciragia. Ngĩthiĩ kũrĩa Migori Teachers, ndieciragia nĩ ngatiga warimũ. Nginya ngĩthiĩ gwĩka higher education tondũ nĩ ndekire a school based ĩrĩa ciana ihingaga mũndũ agathiĩ thiĩ na mbere na gĩthomo. Ndiecirĩtie atĩ harĩ handũ ngaiga maratathi ma education inĩ ningĩ nyambĩrĩrie maũndũ megiĩ journalism na comedy. So thabarĩ yakwa ĩkoragwo ĩbangĩtwo anga nĩ Ngai. No njugire nĩ Ngai ũbangĩte thabarĩ ĩno tondũ o ndathiĩ ndakinya handũ ĩthiaga ĩgathiĩ direction ĩngĩ, but to a better direction, always to a better direction. Ũguo thabarĩ yakwa niĩ ndingiuga atĩ handũ ingiuga atĩ nĩ ndĩtwo nĩ thĩna hĩndĩ ya ngĩetha kĩheo gĩa comedy, tondũ niĩ ndagwĩrĩirio moko-inĩ mega. Ngĩrĩkia teaching ũguo ndokire ngwĩrĩire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Churchill. So Churchill anjoya ngĩthiĩ na mbere na kĩheo gĩkĩ gĩa comedy. So ndingiuga atĩ kũndũ ndakorire stumbling block ũrĩa mũndũ augaga atĩ niĩ anga ndakomaga thĩ, anga ngĩhostwo, anga kũ, anga ngĩkorwo ngĩrĩo nĩ thĩna mũno ngĩgeria gũkinyĩra kĩheo gĩkĩ. Niĩ tiga ndũgamire haha hena niĩ atĩ nĩgetha ngĩoneke ta mũndũ struggle-ĩte mũno. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndastruggle-ire nĩ ngĩthoma. Ndarĩkia struggle ciakwa hĩndĩ ĩyo ya gũthoma rĩ, ũhoro wa gũka na gũkinya hau ndingiuga atĩ nĩ ngĩcemanĩtie na mĩigua ta ĩrĩa andũ magĩcemanagia nayo. However, ndikĩagĩte ũndũ challenges kamwe kana twĩrĩ o tũrĩa tu twa kawaida, which I don't think it is ũndũ atĩ ũkĩrĩ mũnene. So niĩ thabarĩ yakwa rĩ, ndĩkoretwo atĩ ĩrĩ na stumbling block nyingĩ, tondũ wakĩigua ndauma haha gũka nyingĩrĩte haha straight. Ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokeria ngatho Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Can we go from after hiyo fast? Tuna expect kĩ? After fast nĩ tũra expect maũndũ maingĩ mũno mega thĩinĩ wa comedy. Nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria hakwa niĩ personally nĩ ngoragwo ngĩciria ũhoro wa gũgakorwo na bank of actors, kabengi ka athaki a mĩthako ya ngerekano. Ngurubu-inĩ iria mũno tũkoragwo cia comedians, cia actors, nĩwonaga hĩndĩ ĩmwe mũndũ ageretie gwetha character fulani akamĩaga. Ũkaigua mũndũ arauga no nyende kana kangĩ ka advert rĩngĩ ya iria fulani, kana gakorwo kahana ũũ, gakorwo kahana ũũ. Ũgakora ithuothe gũtirĩ mũndũ wĩna kana ta kau. Ũkaigua mũndũ ũngĩ arauga hau ngurubu-inĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩshoot rĩngĩ series, na nĩ ndĩrenda mũndũ wa age ĩno nginya age ĩno, akorwo arĩ mwerũ kana mũirũ, akorwo arĩ mũkuhĩ, ũkona tũtirĩ. Ũkaigua mũndũ ũngĩ o hau auga nĩ ndĩrenda actor ũmwe ũngĩkorwo akĩ-act ta mũthigari, akorwo na mwĩrĩ ta wa mũthigari, akorwo arĩ na accent ya mũthigari, ũgakora tũtirĩ. So niĩ after fast nĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩbanga a bank of actors, atĩ wona twabatara tũgakorwo twĩna handũ tũngĩruta. Number two, a bank of MCs. Ma MC nĩ kũhũranĩra tũhũranagĩra thimũ inbox. We ng'ania wĩ wĩra mũthenya mũna, hena wĩra ũrĩ ho wa rũracio ĩ, hena kũndũ kũratinio kĩande ĩ, ta njĩra mũndũ ũngĩndinithĩria kĩande wega. If we would have a bank, tondũ event itithiraga, na event nĩ irĩ mbeca, itithiraga. So korwo no tũkorwo na a bank of MCs, a bank of actors, a bank of tuge ta dancers, tuona twabatara akorwo nĩ kũndũ kũrathio igongona rĩa ũndũire, nĩ tũĩ harĩa tũngĩruta dancers, na no tũtũme client thiĩ page fulani kana thiĩ handũ fulani ũrore dancers arĩa magũgũkenia. That is my idea, nayo nĩyo ingĩenda tũkorwo nayo atĩ tũgũkorwo twĩna network ĩyo, atĩ network ya kũmenya ũyũ no tũmuone hana, ũyũ no tũmuone hana. Kana rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ ethire mũndũ wa live streaming, ndũramenya nũ wĩ wĩra, ndũramenya nũ ũtarĩ wĩra. If we can have that at a click of a button, ũguo atĩ no wĩre client thiĩ website fulani ũthiĩ ũrore ũrĩa ũkwenda na contact ciake irĩ hau. It can be a very good idea. Ĩyo nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũgĩciarwo mũthenya ũcio na ĩkorwo ĩkĩrerwo. Wow, thank you very much. Tukĩrĩkĩria tondũ nĩ tũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ your parting shot. Yes. Yeah. Ũrĩa ingiuga, no njugire in this era ya comedy ĩrĩa tũreka, ya nyĩmbo iria tũraina, ya acting ĩrĩa tũra act, nĩ kũrĩ na mĩaramano. Kwĩna mĩaramano Ti rĩrĩa mũndũ atindaga akuĩte rwĩmbo rwake ũguo akĩũrũra agĩetha media station ya kũmũthakĩra. Artist ithuothe tũkĩre tũhũthĩre platform ici rĩu irĩ kuo. Akorwo nĩ ta content creators, nao mokĩre ma create content yao makĩmenyaga atĩ to nginya ũtegemee atĩ managing director wa kambuni fulani nĩgetha kĩheo gĩaku gĩkorwo gĩgĩthiĩ hau hangĩ. Nĩ tũkĩre tũtindĩke iheo citũ na mbere ithuothe, mũndũ wothe ũrĩ art industry, nĩ njarie na nĩ broad, na kwĩna mwaramano, mĩaramano nĩ mĩingĩ, tũmĩhũthĩre na tũmĩhũthĩre positively nĩgetha tũikie kĩndũ mũhuko, tũrere ciana, tũthiĩ mbere. Asante sana. Mũthenya ũcio wa 1 tũgagĩcemania kũrĩa Nyĩrĩ. Maybe a parting short question. We've seen that Churchill ime come back. Should we expect you pia wewe ume come back yako kwa Churchill show again as you did before? Ah, kĩũria kĩu nĩ kĩega na no gũcokia rĩngĩ. Churchill nĩ mũciĩ. Mũndũ wambĩrĩirie Churchill ndahotaga kuma Churchill, irrespective kana ũgũkorwo ũrĩ behind the scenes kana ũgũkorwo ũrĩ front, ũrĩ harĩa on screen. Churchill nĩ mũciĩ na kũu tũtingiuma, na Churchill ta rĩtwa na ta brand, ũcio nĩ baba wa comedy, so kũu tũtingiuma. So I might go back there on screen kana behind the scenes, but tũrĩ hau ithuothe tũ support. However, niĩ kĩũmbe ta karwĩmbo rĩ, to nginya ngorwo ngĩoneka screen-inĩ. Hangĩkorwo harĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩteithĩka akinye hau nginyĩte rĩ, I wouldn't like to take atĩ competition ĩyo nene, hakorwo hena mũkũrinũ ũngĩ ũrĩ na comedy na niĩ ngĩtuĩke atĩ no gũkĩmũkunĩka. So we would like andũ aingĩ mũno moke kũu maraici makinye rĩu ta hau tũrĩ. Kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa, mũndũ ũngĩ agĩteithĩka. However, bado niko Churchill. Thank you very much. Tuonane date 1.